Endia a makara kuma kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo makĩhoya gũteithĩrĩrio kũhingũra biacara ingĩ mateanĩrie wendia wa makara kuona nĩ ũthũkagia marĩa matũrigicĩirie. Tungeomba tungepata tu kazi ene bila hii makaa yenyewe tungefurahia sana. Si mzuri upatiwe pesa cash uambiwe ni hiyo uwezi nini, lakini kama uko na experience uambiwe fanya hii na uko na ile experience unajua unaweza focus hata ukiachiwa kwa barabara. Maugĩte wendia wa makara nĩ ũcũngagĩrĩria ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũrĩa ũrehaga wagi wa mbura gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mvua tunategemea kutoka kwa hiyo miti. Sasa ukuje ukate ile miti obvious na Isiolo nchi kavu. Kutoka hata kwa chakula mahali chakula inatoka hakuna chakula, unakuta tu bando tunahangaika hakuna chakula. Maraiga ona thengia wa biacara ĩno kũmahe ũboco nĩ monaga mogwati mayo na no mateithĩrĩrio nĩguo mamĩeherere. Naweza fanya lakini ile tumeona yenye inatusaidia kwa sasa ni hii tu tunaangalia. Kulingana na economy venye iko hatuwezi weza kushift kwa kazi ingine kwa haraka hivyo. Lazima tu ukuwe na support kutoka mahali ili uweze ku move on. Atumia aya nĩ morĩtio kũhĩmbĩria wendia wa makara ma kĩrĩu na marĩa matabataraga gũtema na gũcina mĩtĩ. Cibũ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ahoete ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ ikundi ngũrani iria cingĩhota gũteithĩrĩria atumia aya na mĩeke ya mawĩra nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra. Kama kuna organizations ambazo zinaweza fund introduce further ambazo zina create awareness to the community level. We want to emphasize on this project ambayo rais anasema we have to plant 15 billion trees. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.